Yo, that's a boy. Na twina kihejo. Yes, original. Na gutire kihejo. Mutha original, yes ni original. Mjamu, atako chamana ni mchama ni mjamu. Niwe wi haha. Ona gitumike njire gwira uke haha Joseri. Ndiramenya he handu gakorwo. Mwena andu angi. Aini angi karundo. No igwete. Ne ngaigua ndana reke ngonyitukie uhe ohoro. Niki mwena kio mweri 25 uyu wetano thaa ithano. Mweri tobae o wetano kuma thaa ithano nginya thaa ithano cia utuku. kuma thaa ithano cia muthenya nginya thaa ithano cia utuku. Kire twina kio twina mwago wa Mugikuyu. Oguo ni dash kana dumo ya Mugikuyu kana ya nyumba ya Mombi. Guku Thika Group Chania. Aya Na turambiriria thaa ithano cia muthenya. Nginya thaa ithano cia utuku. Niki gira tumatuike dash ino ya muthenya. Niki gira tuma mumike ona ndu andu mataigua Gikuyu ri ukauga ngataura chokera hale tu niki gira tuma tuike dash ino ya muthenya. Chokera mwago itagwo mwago wa Gikuyu. Mwago wa Mugikuyu daciretwo mwago wa Mugikuyu. Inaitwa kiumbe cha Mugikuyu jina mbere kiumbe. Turambiriria thaa ithano cia muthenya. Tunaanza saa 5 mzenyani Nginya thaa ithano cia utuku. hadi saa 5 ngizani. Ndio kwena gatuma nginya thaa ithano cia utuku. Kira gira tuma tuike igongona riri. No rikane muthenya wa Saduga ni Sadi. Ni muthenya wa Sadi mweri 25 muthenya wa Sadi. Na ni Jumapili mweri 25. Kira gira tuma tuike dash ino ya muthenya. Kini cha kuifanya hii dance ya mchana kini. Tondu kwina mashabiki aitu. Ndauga kini kule mahisia nini. Kini. Nimekadika kaini. Atekanika ngoko. Kini cha kufanya mchana ni tondu dashi ino. Kwina mundu tagiuka kirabu utuku. Kuna mtu hawezi kwenda konvinya usiku. Kwi mundu tanywa njohi utuku. Kuna mtu ambaye hachajamki. Hapendi. Kwi mundu tangiheo rutha. Kuna mtu si kiroro, kwa mtu tangiheo. Kuna mtu hawezi pata ruhusa. Wa gukada ciriko. Kwa kukuja hii kwa hii ya mwago wa Mugikuyu. Ya mwago wa Mugikuyu. Na aini twena ingi muno. Aini tena especially tuko na Katutura kireo. Jose Katutura tuko na siku ya leo. Samido twenake. Samido eho. Tony Yang twenake. Tony Yangi hau. Franco Wasubu twenake. Aya mbere wabo Samido na Tony Yang ungiwa twina miheja iri. O miheja. Ri mundu hitino na kwenda cingie kwa ati. Twina Twina miheja agithweri. Waliosoroteka. No waliosoroteka wawili miheja iri Samido na Tony Yangi twina ngituna nginau. Franco Wasubu ndamuona. Twina riri wa kigoco kia muthenya twina mundu gwitwo Sami Irungu. Uri ari arakijite hota guka thii kana wa Joshua mama. Joshua mama eko. Aha. Erere mixer international DJ mixer o akohori uyu uguo. Twina DJ ano agoragia kamwana kau kanyina wa Njaga. Nyina njetaga guka. Riu DJ angikijita. Twanjitire wagu. Nyina gwetaga guka. Riu DJ Dibu twanjitire wagu. Na ndera DJ ajeta wagu. Ndoi Gikuyu wega. Ajeta geithika kagui. Ucio ni mundu ngimwira ati. Iyo ni bara. Iyo akiri bara. Koguo twina DJ Dibu nginya muthenya ucio ni undu andu mendaga mix mau. Uguo na aini ange aingi muno akigoco na muthungutho. Riu tukuriha mbeca cigana? MC ri tukire nake. MC ni arethetwo marathire thi yothe maraga kuri matumitwo Zimbabwe kuri mathite Yugoslavia kuri mari Kampala na kuri marari Eritrea gwetha MC ungiruta wira maracokire marona no ni ngihota wira ucio nie kihenjo twina karumbo mukurino no ni marageretie maraga koguo twakorwo ku na karumbo mukurino kihenjo na karumbo mukurino. Haya mbeca ri wenda tuingire na cigana? Kuingira ni ciringi 2000. 2000 peke yake na hena andu marenda kubuka ticket cia tene. Kwaja uhakubuka tukubuka ati ndu auga kuhinyerera gate ni uguo ri marani hare marathi kwa Madvan ruku makari ha ticket kundu kuriku ugathi Madvan uguthi ati hau hetagwo Madvan iyo ru maingira hare ri ni kuma direct ni thimu-ini uthie thimu-ini ni moyo ure marihaga wethe Madvan wethe Madvan uthie urihite riu wari hati uguo nduka ticket yaku wakinya gate ni ri to kuonania Madvan kuonania wingirite wonania uingirite reke tucemanie hindi iyo ukaitene to muno kwaje inyu mutaheagwo rutha muno inywe ninge thi umwe wao ithu tunungagirwo ni njohi tuona andu na riu kanitha ni tarambiriria go tondu Samirongo no arakina Samirongo eguku na ikia kiugo kamwira tuhingurite kiugo tutikaga mundu ukuhoya koguo inyuothe mwendete rwimbo rwa Gikuyu inyuothe mwendete andu anyu inyuothe mwendete kihenjo inyuothe mwendete Gatutura na aini aria angi twina
muke muthenya ucio wa Sunday kuma thaa 5 nginya thaa 5 cia utuku tuhure sherehe nginya hwaini na no ha thika group chania no haha kuma haha buru post goko uguo akindeka igire haha waigirira bara ya gatanga ni kilomita 2 na ni ukuona gate nene andikitwo thika group chania okay tuone mwago wa Gikuyu tucamanie kuo eni na ndio ndungi Mũthamaki wa mũgithi Jose Gatutura no yonanagio Machete the King arĩ na ndumo nene ya rwĩmbo ĩrĩa rĩretwo mwago wa Mũgĩkũyũ. Ndumo ĩno ĩgakorwo Thika Groove mweri 25 na gũgakorwo kũrĩ Sunday. Na Jose ndarĩ wika, nĩaumagarĩtio nĩ aini ta Samido Kamoko, Tony Young, Wasubu, Joyce wa Mama, Samiro Ngo na mũgithi wa nyĩmbo njorua nĩwe DJ Dibul. Arake a Kenya makorwo akwĩyumĩria mũthenya ũcio.